Samidori ondogi otigaire. Leu no ugeire na hinya. Wira uyu witu ni muritu. Ndori ondogi otigaire. No ugeire. Strengthen yourself. Yana hinya umiririe ngoro. Uiyuritwo ni Roho Mutheru. Umbure wira wa gaturume. No nginya ugie na ni tondu maundu uria marekeka riu, maundu uria marathie, no ugeire na hinya. Uria kuraikara kwambia bamĩrĩ-inĩ, bũrũri-inĩ, arata-inĩ, no ugeire na hinya. There is no room of giving up. Gũtirĩ na mweke wa gũkua ngoro. Gũtirĩ na mweke wa kweherera. Gũtirĩ na mweke wa kwĩita. Gũtirĩ na mweke wa kũnyua thumu. Gũtirĩ na mweke wa kuma kĩhiko-inĩ gĩaku. Rĩu no ũgĩire. Praise the name of the Lord. Gũtirĩ kũmena ciana ciaku. Ona cioka Dithemba tondũ kĩmera gĩkĩ nĩkĩo kĩ wĩirano. Twĩ kĩmera-inĩ kĩa wĩirano. Mwanake ũrĩa ũtarĩ mbeca mũciĩ niwe oneagwo ciana cio ũrĩa umire Nairobi agacionie njũrũri. Ndakwĩra ũronengera ciaku tondũ ndirĩ hinya. Ingĩrũmithia nginya kairĩtu ka wani. Gakue tene nĩ tene. Kĩmera gĩkĩ nĩkĩo andũ mokaga makona we tondũ wahikire gũkũ na ndũrĩ waimagara mageciria ndũrĩ hakiri. Na wĩ mũtongu kũmakĩra makomborete Gĩthũrai. We ndũkomborete yaku nĩ ya ndoro nĩma. Wĩna ng'ombe 3, mũthuri waku ena nduthi. Ndũkomboraga na ndũgũraga irio. No moka mageciria we ndũrĩ na wĩ mũtongu kũmakĩra. Tondũ ena TV ya 52 Nairobi agecirie sawa. Kĩmera gĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda andũ magĩe na hinya na mwetiria mathĩna marĩa tũragerera na gũkũ mbere nĩ mũikũrũko mũtheri. Tũrenda o twetirie thaa ici. If you overcome the circumstances of today, tomorrow is very beautiful. Rũciũ nĩ rũthaka mũno. No nginya andũ magĩe na hinya. Na mũhane bishop wanyu kwĩihũragia. Na ũgathiĩ bara ta hatarĩ ũndũ ũhanĩkĩte. Wamenya thĩno ti ya mũndũ nĩ ya Ngai. Wamenya Ngai niwe wakũrehire gũkũ wĩtũrĩre. Wamenya ona ũrĩa ũragũtindĩka kũrĩ hĩndĩ onake akerwo tĩri nĩ ũcoke. Ona Yesu atukuzwe. Wamenya ũrĩa ũgũtunyĩte na ũrĩa ũkũnyamarĩtie onake kwĩ hĩndĩ akainĩrwo gwitũ kwega nĩkũ. Maũndũ macio no mahotekekire wĩna hinya. Praise the name of the Lord. Na kwĩihũragia ona ũgwĩte. Tondũ kũgwati thĩna ta ũrĩa ũgũkĩra. Baba witũ hĩndĩ ĩmwe ndĩ kahĩĩ kanini rĩ, ahũragĩrĩra mabati ma riko ritũ. Riko ritũ nĩ rĩabuthũkĩte ibati. Baba witũ igũrũ akĩhũrĩra mĩcumarĩ rĩ, niwe wabundithirie kwĩyũmia. Agĩtindirũka. Akĩringa thĩ wega. Ndamũrora ndĩ mũnini ũguo itarĩ na thuruarĩ na t-shirt ndaihu ya Moi ya kambĩini rĩ. Ndamũrora ũguo akĩnjũria no ũhote kũrũga ũguo. No niĩ nĩ ndona nĩ kĩeka. Nĩ kũringa thĩ ngĩcembia ngĩhitha kariko-inĩ ngĩona mũthee ũkĩra ũũ. Ndĩta mwana wake anjĩrire mũndũrũme nĩkĩ? Nĩ kwĩyũmia. Ona Akristiano arĩa marĩ hinda rĩrĩ rĩu ti hĩndĩ ya gũkua ngoro, rĩu ti hĩndĩ ya kweherera, no nginya andũ mehe hinya na rũgendo rũrũ twĩna hinya no tũgũtoria. Lazima tutoboe. Kanitha-inĩ watindĩkwo nĩ mũndũ akĩenda ume kanitha ĩyo ndũkaume. Ikara gĩtĩ kĩa mbere aikare gĩa thutha. Endo tige ũhonokio ndũgatige. Thiĩ gĩtĩ kĩa mbere mweherere kĩu mũraikaranagia. Na gwakinya nĩ rwĩmbo rũthĩe we aigue ũru amenye we nĩ mwe hinya. We ndwehagĩrĩra tondũ Ngai nĩ wa andũ arĩa matehagĩrĩra. Mũndũ agũthĩrĩkia kanitha atĩ nĩgetha ũtige kanitha. Ikara gĩtĩ kĩa mbere. Na rwĩmbo nginya worship ũrũge worship. Rũga nginya worship. Amenye we ndwehagĩrĩra.
Praise the name of the Lord. Tondu andu aingĩ nĩ marahĩtithia andũ njĩra. Andũ nĩ marenda andũ meherere mwathani. Andũ nĩ mara intimidate arĩa angĩ nĩgetha makue ngoro. Ndũgakue ngoro. Ngai nĩ wa andũ arĩa meihũragia. God is the father of the strong. Ona nyuĩ mwĩ thirikari nĩ mũtikeherere. Mwĩyũmiai watigara mĩaka 3 inyuothe mũcoke nginya ũcio ũragũtindĩka. Ona president egũcoka after mĩaka 3. Bwana Yesu atukuzwe. Mũtikeherere metho. Wĩyũmie. Hakuna kiti ya mtu. Ũtiregete kĩa mũndũ. Na ithuĩ nĩ tugaga nĩ ũgũcoka kana nĩ ũkũinũka. Ithuĩ tũkĩenda no noguo tarenja. Tũkĩenda rĩu ũtũre ũtarĩ mbia cia kwenja. Rĩu we no ũtũre. Wetiga gũthaka na ithuĩ. Wanja kucheza na sisi. We ũgũra ũguo ona nginya mũtumia ũyũ wahoreire ũguo. Ũmenye ũyũ nĩwe mũndũ ũcio waku. Ũyũ nĩwe kwandĩkĩte wĩra. Ta mũhe ngiri. Dramone. Sio no kwandĩkĩte. Bwana Yesu atukuzwe. Ĩro ũcio ũngĩ niĩ nĩ ndatiga kũmaka. Mwĩra nĩ ndatiga kũinaina. Mwĩra kuma ũmũthĩ gũtirĩ kweherera. Mwĩra gatagatĩ gakwa na mathĩna nĩ mathĩna megũkua ngoro. Gatagatĩ gakwa na gĩconoko nĩ gĩconoko gĩgũkua ngoro. Gatagatĩ gakwa na mĩrimũ nĩ mĩrimũ ĩgũkua ngoro. Gatagatĩ gakwa na kũhara nĩ kũhara gũkua ngoro. Between me and the devil, it is the devil who will surrender. Bwana Yesu atukuzwe. Gatagatĩ gakwa na ruo nĩ ruo rũgũkua ngoro. Gatagatĩ gakwa na ciana kwaga gũthoma nĩ kwaga gũthoma gũkua ngoro. Ciana citũ no ikagraduate na ituĩke andũ a bata tondũ tũtikweherera. Kĩrĩa gĩtagĩire kwanyu nĩwe ũgũtwara tondũ nĩwe waigĩirwo. Kĩrĩa ĩra ũcio ũngĩ kĩrĩa gĩtarĩ gwitũ tiga kũnduĩra cira no gĩkagĩa kuo. Mwĩre as long as niĩ ndĩho. Mwĩre as long as niĩ ndĩkuo. Mwĩre wandora ona kĩrĩa gwitũ gũtarĩ. Praise the name of the Lord. Tiende ya gwĩka atĩa? Tiende ya gũkua ngoro. Nĩ ndĩ andũ kwĩihũria. Warĩa ngima na nyeni mĩnyitĩre gatagatĩ. Wĩihũrĩtie icio nĩcio irio cia mũthenya ũcio. Tũrakarima harũkia nyeni thĩiniĩ. No rĩe na ngatho. Na uge atĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ wonire wega ndĩe ngima tondũ kanua gaka kararĩa ngima rũciũ noko gagatambura nyama ndikweherera. Sitaondokea. Bwana Yesu atukuzwe. Sitaondokea. Ona kwa mũthuri waku anyuaga kanyua tĩri ndũkeherere. Mũkue na ngatho. Agwa gĩti-inĩ na ciana ũkaitue kamũrigo karĩa. Kuanĩra ibaba wanyu na ngatho amũrerete akĩnyuaga na mũtirĩ mwagĩkua. O mũkĩmuoyagĩra Ngai eke atĩa amũgarũre no gũtirĩ kweherera. Praise the name of the Lord. Family imwe ciĩraga andũ ndũtigana mũrebi ũcio na matingĩkũhikia. Kaba mũrebi ũcio gũciarithĩtie makwĩraga atĩ ndume gwake. Ume gwake nĩ megũkũhikia. Hakuna kuondokea. Bwana Yesu atukuzwe. Gũtirĩ kweherera. Angĩkorwo mũthĩ kũrĩ mũndũ wonaga toro makomanĩtie na mũndũ ng'orota. O ũguo amenyerire mũng'orota ũcio na ndũkĩraga. Ũguo noguo tũkũmenyera maũndũ na andũ matigecirie nĩ tũkweherera. Mathĩna marĩa matũgeragĩria tũkũmagerera nginya ngoro ciũme no tũtikweherera. Zami ndũrĩ na ihinda rĩa kweherera. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kwĩhũmia mũndũ wa Ngai. Maguta marĩ mbara ndũrarĩ nacio reke ngwamũre ũmũthĩ cikũbanga no wega wa maguta nĩ macagũraga. Ngai aroreka maguta magũcagũrĩre arata. Ngai aroreka maguta magũcagũrĩre andũ a gũcera nao. Ngai aroreka maguta magũcagũrĩre mũgũtungata nao. Maguta nĩmo macagũragĩra mũndũ. Praise the name of the Lord. No toiga gũtirĩ kweherera. Hatirĩ ũndũ ũngĩ no ũgĩire. Ũgĩire na hinya. Maũndũ marĩa maratũthiũrũrũkĩria nĩ maingĩ mũno. Kwambia family-inĩ, kwambia arata tiehokeku thikũ ici. Ũramane kĩande ũkĩrĩrĩra ho rũciũ gacigua harĩa. No ũgĩire na hinya. No ũgĩire na hinya.
Bwana Yesu atukuzwe. No ugeire na hinya. Thiri aturaikara ndingihotwo ni mundu utari na hinya. Thiri aturaikara ndingihotwo ni mundu wathikiriria redio raigwa gucihoria gutiri dawa ingine ciru thirikari wathikiriria gutire muingi urecirio no andu mararogotwo magikiragwo iturwa-ini amwe mana fail no makarogotwo magekirwo ku waigwa redio gaigwa kuhoria ng'ombe ni ithuririe tukinyete bururi-ini twina maundu ma kwaririria tukauma kwaririria maundu serious riu twi uthuri-ini no rariririo ni andu aria mureciria nio mabatie kumukinyia kuria mwathiaga twakinyire hota bururi-ri no ugeire na hinya riu kungirwa ati ng'ombe ni ciuraga mundu ri na maundu macio ri ithu tutigakwire tuihi tondu kuria twakomaga nikuo tucau twakomaga tungire twagiuragwo ni munyamu ucio mafiu no ugeire na hinya wire mwathani he hinya. Bwana Yesu atukuzwe. No ugeire na hinya. Everything is challenging. Wathie guciara thibitari na ni mundu urarehe bururi wa Kenya uraria nginya mathino no giciara na wathie kwaria ukerwo kire nduri undu uyu na we utoyo undu ni wa maheire kura we utoyo undu ni wa mathurire. Bwana Yesu asifiwe. Ungiaga hinya ni ukuraga ironda cia nda magia ina hinya giai tu na hinya na ni mugwitiria mathina maria maragererwo rai. Be strong. Be strong. Be courageous. Andu no mageire na hinya warihwo kamucara niko kau getereirwo guo ukarengwo cia nyumba inyu muraka nyumba mwi guku na ngi mutiri cianyu no ni murakira ngi karia gagikinya guo ndiri turero turihe aganandu getereirwo guo haria waru ino ya igoro ne nene ugira ikonia ria rikuite waru boga ni turemire ne cio cio ratuthukira mugunda utire bara ya kumiriria no ugeire na hinya. Bwana Yesu atukuzwe. No ugeire ciana citu tuthomithirie twendia ng'ombe tweuraga nacio mwana akua maratathi arathie karingariga mirango ya kundu akua rifaite gukoywo mundu wa kuhakanirwo mwana uria wina githomo kiu akero inuke gutiri opportunity no tugeire na hinya. Bwana Yesu atukuzwe. No tugeire na hinya. Maandiko thiini wa ibuku ria Isaya aria mena Biblia thiku ici mutiku wa Biblia muthia thimu-ini mwahingura thimu ugithii guthoma Biblia ukona mundu akuona JCM TV akwandikira hari iguru riu rang'ethi atia ugatigana na Biblia ugacoka message in the book of Isaiah chapter 40. Isaiah chapter 40 jorogani ungihuburitie